Arĩmi acio maugĩte mboga ĩmwe ĩragũrwo thĩ wa ciringi 10 na ona gũtirĩ agũri aingĩ ao magĩcitinangĩria mahiũ marĩa ona mamonekete gũcigania. Ũrĩmi wa mboga nĩ ũthũkĩte mũno, ũgakorwo wĩna thĩna mũnene mũno wa mbegũ ĩrĩa ĩroka. Mbegũ ĩyo yahandwo ĩgakũra ĩna nyamũ na thĩ tarĩ ngwacĩ. Mboga ĩyo na ndĩngĩkũra nĩ kũhoha na gũthũka, na hingo mũrĩmi ahũthĩrĩte thumu na fertilizer kũgeria gũthondeka mũgũnda ũcio. Tũtirakũrana wega kana nĩ tĩri wĩna thĩna kana nĩ mboga. Right now mboga ĩragũrwo ciringi 5 na nginya nĩ iraga agũri ona igabutha. Mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte mũndũ aratũngwo nĩ kĩhera kĩa mboga mbuthu. Arĩmi rĩu makĩũria thirikari ya kaunti ĩno kũmateithia na mbegũ cia waru, kuona mbura ĩrorĩra thĩ na mboga iria cirĩ mĩgũnda-inĩ citiramaguna. Kinangop is one of the major food baskets in the country. Na maga kũmateithia gwĩciria at the end of the day ona nĩ makũigua backdrop ya thĩna ũyũ. Gũkũ citurangĩtwo nĩ ndinoho, onacio nĩ ikoretwo itũgũmĩire mũno, na nĩ tũgeretie ndawa cia mĩthemba mĩingĩ iria ikoretwo igĩũka matũũra-inĩ. Maikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩ waki wa kĩganda kĩa irio gĩa Kaipu mwena wa Njabine Kinangofu ũrĩkĩtie kũrũgama thutha wa thirikari nene gũkorwo ĩtarekereirie mũigana wa ciringi mirioni 250 iria yarĩ ĩrekererie cituranĩrwo na mũigana ũngĩota ũcio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo kũrĩkia tabarĩra ĩyo ya ciringi mirioni 500, na oho makenda gũtũmwo maabitha a ngirigaca gũtara arĩmi matũũra-inĩ. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, extension officer othe nĩ mathiĩte retire. Wanyakĩo arĩ ũmwe, wa Magumu ena mweri mũgima kuma athiĩ retire. Koguo tũtirĩ na extension officer ona ũmwe thĩinĩ wa Kinangofu arĩa marathiũrũrũkaga. Na nĩ tũgeretie kũmenyithia nginya director wa ngirigaca Nyandarua, tũkamenyithia chief officer wa ngirigaca Nyandarua iho Mũkũrinũ, na so far gũtirĩ maumĩrĩro na ona matireringithia. Wagi wa maabitha a ngirigaca agũtara arĩmi matũũra-inĩ nĩguo gwetetwo gũkorwo ũrĩ thĩna mũnene ũcangĩire na njĩra nene arĩmi gũkorwo magĩthĩnĩka gũkũ Nyakĩo Kinangofu, na nĩkĩo arĩmi gũkũ marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtangĩkĩra thĩna ũcio na ihenya nĩgetha mateithĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyakĩo Kinangofu, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.